Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana wa mbere inya muraini wa 12 ikauga atiriri, gutire mundu uri ona Ngai, twatura twendaine, Ngai ni aturaga thiini witu, onaguo wendo wake ugagikinyanira thiini witu. Na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njathaini tutongoretio ni Archbishop John Githiri turagwetera igongona ria Valentine kuri atumia na athuri a ndigwa neo single fathers, widows kana widowers, tariki 14 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Mwathani Jesu akumio Ngai twanenehe. Mweri 14 nitwamwitira igongona ria single mothers na windows na widowers. Muthenya ucio tukiheo ihwa ni Archbishop witu uria turumbuitie ne tondu muthenya ucio ni arenda tukene, tuyonagira angi magikena, no ithue twina mundu ugatukenia ariwe Archbishop witu. Nitukaheo ihwa ria wendo. Amen. Hau ha wendo ni mungiahura ruhiro wego na igwe. Muthenya ucio ni kwamura ni gutwamurira twamurite atukenie, tutire twaheo ihwa, no muthenya ucio ni tukaheo ihwa nigetha na ithuĩ ria wendo. Koguo singles na windows na widowers na aria mangienda mundu no tukahoerwo nigetha muthenya ucio tukagia tugakorwo twina gikeno, tukenanire na aria makenaga. Murathimwo muno mugiuka. Maritwa ni Esther Muthoni, ngahonoka na ngenda Ngai muno, ngakena ni tondu wa kigongona kiria ndi ngimwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 ria Valentine. Ithuĩ ni tugite na muthuri na ni tuhikite to ni tuguritwo ni Archbishop John Githiri na atumia aria angi makiheo ihwa ni athuri ao, ona ithuĩ twina muthuri wa gugatuhe ihwa. Tugakenera undu ucio na tukagocera Ngai undu ucio. Thaingi athuri aria mena atumia makenaga, atumia acio makiheo ihwa ni makenaga na makona na ithuĩ ta tutari kiene no twina kiene. Twina muthuri wa magegania, twina muthuri wa bata uturutite kiugo agakinya nginya handu angirutira nigetha atuhe ihwa ona ithuĩ tukene. Uria mukenaga na ithuĩ muthenya ucio niguo tugakena. Amen. Twamwitira inyuothe nginya couples mugoka kwionera, ni tumwiroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mutwirorere. Amen. Amen. Amaretwa njitagwo Grace wa Ngai, mutumia muhonoku murekere mehia make ni Ngai. Nguga Bishop witu abarikiwe, tumbarikishe. Abarikiwe. Amen. Abarikiwe. Abarikiwe. Abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai ni mwihokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno tondu aria matwaragwo na kuria kwi andu makuagwo we mutioi ugatwarwo guo ugakenio, no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kai kimuragikira. Ona mutumia uko ni ukenegio ni muthuri ũngĩ na utiga from today tondu ni muona kanitha-inĩ waikara na uthingu no theru no kuona wa guguke. Ithuĩ tukionete Bishop witu Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amaretwa njĩtagwo Grace wa Mbui, ni turamwĩta mweri 14 mweri wa 2 atumia ndigwa single mothers. Ni tugoka tunyitanĩre na Bishop witu agituhe kiheo niguo tuge mwihoko wa guthi na mbere. Ni tunyararagwo tukonwo ta turi ekuirwo, tungirugama na muthuri wene onagwo no kumwenda uramwenda. Ngai ni agutuhe hinya tumiririe na tuhote guthie na rugendo. Amen. Tutikoretwo turi atumia ndigwa Ngai atoi, tutikoretwo tukwirirwo Ngai atoi, tutikoretwo twi single mother Ngai atoi, koguo tutire kiriga he Ngai. Anike aturehete kigongona-ini, Bishop agatunyitirira agatuhe mwihoko wa guthi na mbere. Ngai amurathime. Stago Daniel Gathu de muhonoku de single father, nigokena ngimwitira Valentine mweri 14 twitiirwo ni Archbishop John Githiri. Mwe karibu inyuothe single fathers, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amurathime. Amen. Ni ugoka tunyitanire tuhoe hamwe na twitikie ati Ngai ni atwendete ithuothe. We munyiti ogeni.
Aefeso 4:11 ikuga atiriri, agekeheana amwe matuike atumo, nagi anabii, nagi ahunjia, nagi arithi a ngoro cia andu, ona arutani. Na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njathaini uragwitira kiamuro kana gwitiririo maguta gwa Pastor Joseph Irogo tariki 22 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Jowo mathaita ngaru webara daru adao tagae otaji yosito na imenye irai andu othe ewa gerewani wa Jehova. Mwathani agocwo. Nĩ niĩ wanyu Pastor Joseph Irogo kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njathainĩ. Ndĩ haha ngĩgwĩtĩra kĩamũro gĩakwa kana gũitĩrĩrio maguta nĩgetha hote kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Kĩrĩa gĩgakorwo mweri 22 mweri-inĩ wa kerĩ o mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ. Kĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩtabanio nĩ Archbishop John Gĩthiri na gĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Njathainĩ Theophilus Church nĩ kũrĩa Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Karibu sana ũgĩũka mũthenya ũcio. God bless you. Kwambo atomo 12 hatire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akimahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atomo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera arũtũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũra. Mwathani Ngai witũ orogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tukona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara.
nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Nende mwenda na muthenya umwe ningamuona uthio handu-ini ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-ini. Ndina gitio na ngatho ngigwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thiini wa itura ria Njatha-ini Theophilus Church, igongona ria windows na widowers singles na nio makari host na couples young parents nio magakorwo mari kuo. Wimwitire ni ugoka na wendo ni gugakorwo na igongona ria hali ya juu. Ngai amurathime mugiuka. Hallelujah. Ni ugoka tunyitanire tuhoe hamwe na twitikie ati Ngai ni atwendete ithuothe. We munyiti ogeni. Theophilus TV, murata wa Ngai. Ndatheria kigongona giki na thakame theru ya gaturume ni tondu wa wira waku na ni tondu wa wihokeku waku, ni tondu wa tha ciaku turirikanire kigongona giki. Ririkana ndungata ciaku iria itungataga kigongona-ini giki. Ndanengera na Pastor Lucy moko-ini maku, ndanengera na Pastor Irungu moko-ini maku, ndanengera na Pastor Daniel moko-ini maku, ona timu ino ĩngĩ yothe ĩkuo ndamanengera na moko-ini maku. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtwĩhokera kigongona, nĩ thengio Ngai nĩ gũtwĩhokera wĩra wa kũruta, nĩ thengio Ngai nĩ gũtwarahũra na gũtũhe hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mbara ciothe ithugundĩtwo na mbara ciothe iharĩrĩirio nĩ ciaku. Nĩwe ũhotanaga maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa wĩhokeku waku.
nĩwe ũhotanaga maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa hinya waku, nĩwe ũheaga andũ aku ũũgĩ na nĩwe ũheaga andũ aku ũmenyo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Andũ othe arĩa wĩhokeire gũkorwo makĩingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndamatheria na ndamamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatheria itĩ ici andũ aku megũka gũikarĩra na thakame theru ya Gatũrũme. Mũrango-inĩ ũrĩa mekũgerera ndaria thakame theru ya Gatũrũme. Gĩtĩ-inĩ itũ ndaria thakame theru ya Gatũrũme. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhotani. Rĩĩtwa rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩcenjagia ona kana rĩkagarũrũka. Ndoiga wĩ Ngai mwĩhokeku. Arĩa tũnyitanĩire nao mwena-inĩ wa online ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wĩra ũyũ ũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mahingũrire mĩrango. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mahingũrire ngĩti. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mokĩte na arĩa megũka. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo. Reke tũiganwo nĩ ũtugi waku mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũiganwo nĩ ũtungata waku mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũtongorio nĩ kiugo gĩaku, mũrĩithi mwega. Reke tũtongorio nĩ wega waku, we Ngai wa igũrũ. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Ngai mwĩhokeku. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. We nĩwe mwĩhoko witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe thayũ witũ. We nĩwe hinya witũ. We nĩwe Ngai kĩgongona kĩama twĩhokete. Nĩ tondũ riri nĩ waku, thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. Hũthĩria ndungata iria itungataga kĩgongona gĩkĩ wĩra. Mahũthĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩa ndĩhokeire wĩra mahũthĩrie Mwathani. Arĩa ndĩhokeire wĩra kĩgongona gĩkĩ mahũthĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Jehova, mahũthĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai. Mahũthĩrie wĩra ũyũ no mahe ũũgĩ makĩũruta. Mahũthĩrie no mahe ũmenyo makĩũruta. Mahũthĩrie no mahe ũtaũku makĩũruta. Mahe ciugo njega nĩmĩ-inĩ ciao makĩarĩria kĩrĩndĩ gĩaku. No mahũthĩrie Ngai kĩgongona kĩama wĩra ũyũ. Na wamahũthĩria rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩgũtĩo na nĩ rĩgũkumio. Thĩ ĩno yothe ũnjirĩte kũiyũrĩte nduma, kũiyũrĩte mĩtandiũko na mathĩna, kũiyũrĩte ũũru ũtũtungĩirie ta matu. No andũ arĩa othe marĩ rungu rwakwa na marĩ kĩgongona-inĩ, gũtirĩ ona ũmwe gũtungana na ũũru ona ũrĩkũ. Gũtirĩ ona ũmwe gũtũngana na ũgwati ona ũrĩkũ. Ndĩmagitĩrithĩtie nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa kũmagitĩrithia. O ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui nguruwe-inĩ ya mathagu mayo. Hĩndĩ ya ũgwati yoka, tũcui tũu ngũkũ ona ĩtarĩ na hinya tũtikinyĩrĩkaga. Andũ akwa matigũkinyĩrĩka. Ndungata iria ndĩhokeire wĩra itigũkinyĩrĩka. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi matigũkinyĩrĩka. Ũũru ũrĩa tũtungĩirie bũrũri-inĩ na ũrĩa tũtungĩirie thĩ yothe, gũtirĩ ũũru ũgũkinyĩrĩra andũ arĩa meitanĩtie na kĩgongona gĩkĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũũru wothe ũngĩarahũka ũmete itherero kana rũgũrũ, ndũrĩ ũũru ũgũtũkinyĩrĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndahitha wĩra ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndathaithanĩrĩra wĩra ũyũ ndaũneana moko-inĩ maku Ngai.
ngikwira ririkana niwe uĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ witũ nĩgetha ũtũthure na ũtwamũre. Niwe uĩ kĩrĩa warũthĩrĩirie na ũkĩona. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ngai wakwa mwathani wakwa, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, nĩndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwĩhokeku, nĩndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rũri ruothe andũ aya mangĩenda gwĩkĩrwo nĩ ngoma matigwĩkĩrĩka, wara wothe mangĩkungio nĩ Saitani matigũkungĩka. Ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, ngarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa andũ aku. Ngai wakwa mwathani wakwa, ngatua matua mega na marũmu, ngarũgama ithenya-inĩ rĩa kwarahũra Ngai wakwa mwathani wakwa hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we, ngawarahũrĩra andũ aku nĩgetha magũtaũkwo na makũmenye ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Mamenye we nĩwe mũrũi mbara njorua, mamenye we nĩwe ũhotanaga, na mamenye we nĩwe ũgitanagĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũkũgomana na arĩa tũgomanĩte twĩ moko-inĩ maku. Kanitha waku nĩ mũiyũru nĩ tondũ nĩ wa andũ erĩ kana atatũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatharia ũru wothe, ndathengia ũgwati wothe, ndathengia mbara ciothe, ndathengia mĩtino yothe, mĩguĩ yothe harĩrĩirio ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ ndamiunanga nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthagathagĩtwo kũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Gũtirĩ ũhoti wa ndaimono kuonekana. Hinya ũrĩa ũkuonekana nĩ wa Ngai witũ, ũtũũrani ũrĩa ũkuonekana nĩ wa Ngai witũ. Kiugo kĩrĩa gĩkwario nĩ kĩa Jesu Kristo mũkũũri, mũrĩithi wa rĩithi, ũrĩa ũigĩrĩirwo ũtungata wothe ciande-inĩ ciake nĩ ithe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũthamaki wa thamaki. We wĩnyihagĩrio thĩ ĩno na ũkenyihĩrio matu-inĩ. Gitĩra wĩra waku kĩũmbe. Ũnjĩrĩte njarahũke nĩ tondũ mĩtino nĩ yongererekete, ikuũ nĩ ciongererekete, no kanjĩra ndige gũkoma njarahũke. Arahũra andũ aya nao mwathani nĩ tondũ wa ũnyitanĩrĩri. We nĩwe warahũrire Harũni na Huri, nĩ tondũ we nĩwe wanengerete Musa mũthĩgi, nĩ tondũ wa mbara ya Firaũni, mbara ciothe cia Afilisti, mbara ciothe cia Misiri, iria irorota kanitha waku na irenda kũng'aũrania wĩra waku. Jehova we nĩwe mũcirũi. Ndarũgama mwanya-inĩ ta mũrawi, ngĩkwĩra ririkanĩra kĩgongona gĩkĩ mwathani, ndirikanĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai, na arĩa marĩ rungu rwa kĩgongona gĩkĩ maririkane, no mahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa direction iria ũhete. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ ndohithĩte ndundu. Bũrũri ũyũ nĩ wĩtĩtio thakame nyingĩ. Bũrũri ũyũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũnyoteire thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte. Nĩ thengio nĩ kũmenyithia. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ. Ngĩmahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ngĩregana na mahinya na magongona mothe mathugundĩtwo kusimu. Ngĩũkĩrĩra magongona mothe ma nduma. Ngĩng'aũrania mĩbango yothe bangĩtwo ya mĩtino ya barabara. Setup ciothe ciĩkĩtwo kusimu. Nĩ ndaciharagania na nĩ ndaciũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wara wothe Saitani akungĩtie na akagerera makanitha. Saitani thikĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Gĩkĩ kĩgongona nĩ kĩirigĩre na thakame na mwaki wa Roho Mũtheru. Thakame ya Gatũrũme ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Ndamathia. Thakame ya Gatũrũme ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani. Thakame ya Gatũrũme ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Gĩkĩ kĩrĩndĩ no kĩrĩkĩra ũira nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ. Mamenye ti itherũ wĩ Ngai ũguũragia maũndũ, wĩ Ngai wonanagia maũndũ marĩa mahithe, wĩ Ngai warahũraga andũ ake,
wĩ Ngai ũtwaraga andũ ake mwethia-inĩ akamahe ũhoro, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga we nĩwe Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga we nĩ ũrĩ hinya, twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga we wĩ mwĩhokeku, twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe Ngai ũhotani witũ, we nĩwe Ngai hinya witũ, we nĩwe Ngai mwĩhoko witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ũrĩa Danieli arũgamire bũrũri wa Babuloni, mĩhianano ya Nebukadinezari ĩkĩagithio kĩene, hinya wa Dario ũkĩaga kuonekana, hinya wa Kurusu ũkĩaga kuonekana. Athamaki othe ana arĩa Danieli athamakire thĩinĩ wao, hinya wao nduonekanire, no hinya waku nĩguo wonekanire. Hinya waku nĩ ũkuonekana kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, thĩ yothe handũ yarũma. Ũtorania waku nĩ ũkuonekana, ithuĩ tũtiĩnyithio miuma, tũtiĩgerithĩrio mĩaki-inĩ, tũtiĩgerithĩrio rungu rwa mwaki kana igũrũ rĩa mwaki. Nĩ tũiganĩtwo nĩ mwaki wa Roho Mũtheru, nĩ tũiganĩtwo nĩ thakame ya Gatũrũme, nĩ tũiganĩtwo nĩ igongona itheru, nĩ tũiganĩtwo nĩ wĩhokeku wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ũrogocwo na ũrokumio Mwathani, ũroneneha mũno Ngai wa igũrũ, ũroneneha mũno mũrĩithi mwega, ũroneneha mũno mwene thayũ, mwene riri ũroneneha mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũgoci, nĩ twarĩambararia mũno, nĩ twarĩnenehia mũno, nĩ twarĩgoca mũno, na nĩ tuoiga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, kĩgongona nĩ kĩnengeranĩtwo na gĩkahothwo na gĩkaneanwo moko-inĩ ma hoi mĩhianano. Mũthamaki tũiguĩrĩre tha, tũtirĩ ho itindo-inĩ cia andũ arĩa aganu, tũtirĩ ho itindo-inĩ cia andũ arĩa mendetie wĩra waku, tũtirĩ ho itindo-inĩ cia andũ arĩa marĩte na manyuĩte nĩgetha magĩe na kĩrĩko na ndaimono. Tũtirĩ ho kĩrĩko-inĩ gĩa Saitani, kĩrĩko kĩrĩa tũrĩ nakĩo nĩ gitũ nawe, ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma na gũtongorio nĩ kiugo gĩaku. Tũtirĩ ho maratathi-inĩ mothe marangĩcainwo, tũtirĩ ho foramu-inĩ yothe ĩngĩambĩrĩrio, tũtirĩ ho umbrella ciothe ingĩambĩrĩrio cia gũthugunda na gũkĩrĩra wĩra wa Ngai. Tũtirĩ ho ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtirĩ ho ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Tũiga wĩ Ngai, tũiga wĩ Ngai. Thank you Lord. Niĩ ndirĩ ho ngwatanĩro-inĩ iria inyitanĩire nĩgetha ciũkĩrĩre ciathĩ cia Mwathani, nĩgetha ciũkĩrĩre maathani 10 ma Ngai. Ndirĩ ho kuna maathani maku. Jehova ndeithia, ndikũinamĩrĩra mũhianano. Kĩrĩndĩ gĩkĩ ndigũkĩneana bũrũri wa ũgeni, kĩgongona ndigũkĩhotha bũrũri-inĩ wa ũgeni. Ndikũneana kĩgongona gĩkĩ gĩ guoko-inĩ gwaku. Na mũrĩithi tondũ nĩ agũthagwo mũtwe nĩgetha ng'ondu ihurunjũke, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Aya matikũhurunjũka, aya matigũtawanyika, nĩ mekũrũgama. Ndametĩria kĩrũgamo kĩega gĩa kiugo gĩaku, ndametĩria hinya wa matu-inĩ, ndametĩria ũtorania wa matu-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ndoiga wĩ Ngai na nĩwe tũkũinamĩrĩra, ndoiga wĩ Ngai na nĩwe tũgũtũgĩria, ndoiga wĩ Ngai tũtikũinamĩrĩra arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, tũtikũinamĩrĩra itonga cia thĩ. Gũtirĩ kĩndũ tũbatarĩte tũkaga kuma kũrĩ we. Indo ciothe nĩwe ũtũheaga, irio cia kũrĩa, nguo cia kwĩhumba nĩ ũtũheaga, nĩ ũtũheaga mwĩhoko mũnene.
nĩ ũtũmagĩrĩria rĩrĩa tũtarĩ na thayũ, rĩrĩa gũtarĩ gĩkeno nĩ ũtũheaga gĩkeno. Ũguo mwĩhoko witũ nĩwe, ndũgatũtiganĩrie Mwathani, ndagũthaitha ndũgatũtiganĩrie, ndagũthaitha ndũgatũtiganĩrie, ndũgatũtiganĩrie Jehova. Nĩ ihinda iritũ mũno, no nĩ ihinda andũ aku matarataũkwo, nĩ ihinda rĩa ruo, no nĩ ihinda andũ aku matarataũkwo. Nĩ kũrĩ arĩa ũthurĩte maingĩre hema thĩiniĩ, nĩ ndĩmatangathĩire na ngamera maikare hema-inĩ, nĩ ndĩmatangathĩire na ngamera kanitha nĩ wĩkĩrĩtwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe ũrorete kũrĩkĩrĩrio wĩra waguo. Na tondũ wĩtagwo Ngai, ndirĩ gĩkabũ-inĩ kĩa andũ arĩa aganu, ndirĩ gĩkabũ-inĩ kĩa hoi mĩhianano. Kĩgongona gĩkĩ ũnengerete gĩtirĩ gĩkabũ-inĩ kĩa hoi mĩhianano. Kĩgongona gĩkĩ gĩtirĩ gĩkabũ-inĩ kĩa andũ arĩa ageri ngero, kĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ ndarega nakĩo, ona gwakinyanĩra nĩ kuorotwo, gũtirĩ na hĩndĩ ya gwĩtigĩra, gũtirĩ na ihinda rĩa kwaga gũkwĩnyihĩria. Ihinda rĩa twĩnarĩo nĩ rĩa gũkwambararia mũno, nĩ tondũ ũrakuire mũtharaba igũrũ na ũratorania. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki wa thamaki, mwene hinya, mwene thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndetia ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, ndetia ũhotani mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, ndetia thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndahitha wĩra ũyũ moko-inĩ maku, ndahitha andũ aya moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩkĩ ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ngĩtĩkanĩria na arĩa tũnyitanĩire nao rũcinĩ rũrũ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online na arĩa marĩ kĩgongona-inĩ thĩinĩ, atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano, gũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mbeca cia thĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra ũtonga wa thĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra igweta rĩa thĩ, gũtirĩ ngumo tũretha. Kĩrĩa tũretha nĩ kiugo gĩaku, nĩ muoyo wa gũtũũra tene na tene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tombararia moko maitũ na igũrũ, tuoiga wĩ mũtheru Mwathani, tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, tuoiga wĩ mũtheru Ngai mwega, tuoiga wĩ mũtheru Ngai mwega. Tombararia rĩtwa rĩaku, tuoiga nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ maitũ mothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragia, nĩ thengio nĩ kwaga gũtũhitha ndundu. Ũngĩaga kwaria no tũtururĩrwo nĩ njĩra, ũngĩaga gũtwĩguũrĩria tũtingĩmenya tũkũrora nakũ. Ndũgetĩkĩre gũtũkirĩra ki Jehova, thiĩ na mbere na gũtwarĩria na njĩra ya iroto na cioneki. Arĩa menja ya hema Mwathani, na nĩ njarĩtie nao makaga kũigua kana gũthikĩrĩria, macokie hema-inĩ yaku. Arĩa menja ya hema Mwathani, macokie hema-inĩ yaku, macokie Mwathani. Ũranjĩrire ihinda nĩ ikinyu, njĩre andũ arĩa me thĩinĩ wa hema makindĩrie na magĩe na gũkirĩrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tũhe gũkirĩrĩria, tũhe gũgweterera, tũhe thayũ mũrĩithi mwega, tũhe ũhotani mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Twakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi ũrĩ tha, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe we Mũrungu ũrĩ hinya. Twahoya Ngai kĩgongona kĩa ma wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩtwĩkĩte maũndũ maingĩ moru matangĩgũteithia na matangĩkũgocithia, no tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Tũngiuga tũtirĩ na mehia na tũtirĩ na waganu, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ thengio Jesu nĩ tondũ we nĩwe ũthambagia na ũgatheria, na nĩwe hinya waku wonekanaga igũrũ rĩa wĩra wa moko maku.
tondu ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku, reke hinya waku wonekane igũrũ ritũ. Jesu kĩgongona kĩa ma wĩ mũtheru, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra mahinda maya ma ithirĩro, mahinda marĩa kũrĩ na ruo rũingĩ na mathĩna maingĩ na mogwati maingĩ. No nĩ ndakũhoya ũtũiguĩrĩre tha. Twĩ haha Mwathani kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, twahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ mwaka ũyũ nĩ wainĩkĩrĩra. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ nĩ watũtoranĩria. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ nĩ watũrũĩrĩra. Ndahoya ũtherie ngoro citũ ona meciria maitũ. Theria mĩĩrĩ ĩno itũ nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ndĩkagerere ũgwati-inĩ mwaka-inĩ wa 2025. Theria mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkagerere waganu-inĩ mwaka wa 2025. Theria mĩĩrĩ ĩno itũ nĩgetha ĩkorwo ĩ theru na ĩnjĩtĩkĩrĩku gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ĩkorwo ĩrĩ hekarũ yaku mũrĩithi ũrĩ tha. Twakũhoya tu tũiguĩrĩre tha. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũtikwĩgũtha gĩthũri Ngai, nĩ gũkwĩnyihĩria tũgũkwĩnyihĩria. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ĩkĩra ngoro njega thĩinĩ witũ, meciria mega. Eheria roho wa ũiru thĩinĩ witũ. Eheria roho wa rũthũũro na rũmena thĩinĩ witũ. Eheria roho wa njuku na igenyo thĩinĩ witũ. Eheria maroho mothe moru marĩa mekũgirio tungatwo Ngai. Mathengie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Maitho maitũ reke mone wega na ũtugi waku. Kanua gaitũ reke kanĩrĩra na koige Jesu nĩ Mwathani. Gũtiramakania ũrĩa gũthugundĩtwo na ũrĩa kũbangĩtwo na ũrĩa kũharĩrĩirio. Tatĩ ithuĩ tũrambararia rĩĩtwa rĩaku na tũkoiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. We nĩwe twĩhokete na we nĩwe twetereire. We nĩwe tũkwambararia na nĩwe tũgũtũũgĩria. Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũthambio tũtherie Jehova, tũthambio tũtherie Mwathani. Nĩ tũracokia ngatho nĩ gũkorwo tũrĩ muoyo, tũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra. No twagũthaitha tũthambie no tũtherie. Tũthambie no tũtherie Mwathani. Tũthambie no tũtherie Ngai witũ, nĩgetha wĩra waku ũtuĩke wa kũrutĩka. Twenyihia mũno Mwathani nyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũgĩkwĩra nĩ ithuĩ twaganĩte na nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia. No tũrekere tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũthambie tũthere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ wonje witũ ndũgirĩtio tũririkane. Mawathe maitũ matigirĩtio tũririkane. Nĩ twakwambararia mũno Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Rĩu na ithuĩ nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte. Tũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũhoya. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ. Tũtikũhoya Ngai cia Baali ithuĩ. Tũkũhoya Ngai ũiguaga, Ngai ũcokagia mahoya, Ngai wĩkaga maũndũ manene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, na rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ tha. Twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ hinya. Twoiga wĩ mũtheru Ngai. Gũtigana Christmas na kuonana rĩngĩ nĩ kĩama gĩaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gũkorwo andũ aku mena thayũ nĩ rĩĩtwa rĩaku itheru. Nĩ rĩĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire Ngai. Ona gwakorwo kĩgeranio kĩrĩ o kuo Mwathani, tũteithie kũhotana. Tũteithie Ngai kũhotana. Tũteithie Ngai kũhotana. Tũteithie kũhotana mĩrimũ-inĩ. Tũteithie kũhotana mĩtino-inĩ. Tũteithie Ngai kũhotana. Twambararia moko maitũ na igũrũ twagũthaitha mũno Mwathani. Tũteithie kũhotana maruo-inĩ. Tũteithie kũhotana mĩtino-inĩ. Tũteithie kũhotana mĩrimũ-inĩ. Tũteithie kũhotana ikuũ-inĩ. Ndoigire nĩwe ũgũtũteithia kũhotana. Nĩwe ũgũtũhotanĩra Mwathani. Nĩwe ũgũtũrũĩrĩra Ngai. Ndambararia moko makwa na igũrũ ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri. Ngĩkwĩra tu ũthererie moko maya Mwathani, tondũ matiĩkĩte o maũndũ mega moiki. Ndekererie kĩrathimo kũrĩ andũ aku. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre mũrĩithi ũrĩ tha, gwĩtĩkĩra gũtũhotanĩra mĩtino-inĩ na mĩrimũ-inĩ. Tũiguĩrĩre tha mĩrimũ-inĩ ĩno. Tũiguĩrĩre tha mĩtino-inĩ ĩno. Tũiguĩrĩre tha ikuũ-inĩ ici. Ũriũkie mĩtũrĩre itũ na mĩikarĩre itũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ.
tuiguirire tha maundu-ini mothe, tuiguirire tha muriithi uri tha, tuiguirire tha kuri miguu iria turaikirio, tuiguirire tha kuri mahoya tungihoerwo matagiriire, tuiguirire tha kuri irumi tungirumwo, tuiguirire tha kuri magongona mangirutwo moru iguru ritu, tuiguirire tha no tuhotanire thiini wamo, twambararia moko maitu na iguru twakwira tuiguirire tha miario yothe yaritie miuru iguru ritu Mwathani, tuiguirire tha miario-ini ino, tuiguirire tha miario-ini ino Ngai, tuiguirire tha irumi-ini ici Ngai, tuiguirire tha magongona-ini maya marutitwo maya matangikugocithia na matangigutiithia, tuiguirire tha we mwene ũhoti, tuiguirire tha we Ngai mwene thayu, he thayu ngoro citu na meciria maitu, twahoya kuiguirirwo tha niwe, tuiguirire tha Jesu kigongona githeru, we mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru, na tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye arĩwe, ndonye arĩwe, ũkanĩngwetereire, nĩndakũiguĩra tha ringa mũrango, hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani, ndonye arĩwe, ndonye arĩwe, ũkanĩngwetereire, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye arĩwe, ndonye arĩwe, ũkanĩngwetereire, nĩũtorania mũnene harĩ Mwathani, torania mũnene harĩ Mwathani, ndonye arĩwe, ndonye arĩwe, ũkanĩngwetereire, kũiguo kũnene harĩ Mwathani, kũiguo kũnene harĩ Mwathani, ndonye arĩwe, ndonye arĩwe, ũkanĩngwetereire, hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani, hurũka gĩtĩ
ũkanĩgwetereire ũhonokio mũnene harĩ Mwathani ũhonokio mũnene harĩ Mwathani tonye harĩwe tonye harĩwe ũkanĩgwetereire gĩkeno kĩnene harĩ Mwathani gĩkeno kĩnene harĩ Mwathani tonye harĩwe tonye harĩwe ũkanĩgwetereire urũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani urũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani tonye harĩwe tonye harĩwe ũkanĩgwetereire ũhonio mũnene harĩ Mwathani ũhonio mũnene harĩ Mwathani tonye harĩwe tonye harĩwe ũkanĩgwetereire ũriũkio mũnene harĩ Mwathani ũriũkio mũnene harĩ Mwathani tonye harĩwe tonye harĩwe ũkanĩgwetereire ũgitĩri mũnene harĩ Mwathani ũgitĩri mũnene harĩ Mwathani tonye harĩwe tonye harĩwe ũkanĩgwetereire nĩndakũiguĩra tha ndikamũrango urũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani tonye harĩwe tonye harĩwe ũkanĩgwetereire mwago tũkonaga harĩ Mwathani mwago tũkonaga harĩ Mwathani tonye harĩwe tonye harĩwe ũkanĩgwetereire kuohorwo kũnene harĩ Mwathani kuohorwo kũnene harĩ Mwathani tonye harĩwe tonye harĩwe ũkanĩgwetereire mwago tũkonaga harĩ Mwathani mwago tũkonaga harĩ Mwathani tonye harĩwe tonye harĩwe ũkanĩgwetereire mahoya hoyaga harĩ Mwathani mahoya hoyaga harĩ Mwathani tonye harĩwe tonye harĩwe ũkanĩgwetereire nĩndakũiguĩra tha ndikamũrango urũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani tonye harĩwe tonye harĩwe ũkanĩgwetereire nĩndakũiguĩra tha ndikamũrango urũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani tonye harĩwe tonye harĩwe ũkanĩgwetereire mahoya hoyaga harĩ Mwathani mahoya hoyaga harĩ Mwathani tonye harĩwe tonye harĩwe
ukandĩgwetereire mahoya hoyaga harĩ Mwathani mahoya hoyaga harĩ Mwathani ndonye harĩwe ndonye harĩwe ukandĩgwetereire mahoya hoyaga harĩ Mwathani mahoya hoyaga harĩ Mwathani ndonye harĩwe ndonye harĩwe ukandĩgwetereire urũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani urũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani ndonye harĩwe ndonye harĩwe ukandĩgwetereire igua mahoya maitũ na mathaithana maitũ we Ngai wa igũrũ mahoya tũkũhoete mathaithana tũgũthaithĩte ĩtĩkĩra kũmaigua tu ĩtĩkĩra tu kũigua mathaithana maitũ ĩtĩkĩra tu gũtũigua we Ngai ĩtĩkĩra tu twamũkĩria twakaya ĩtĩkĩra tu twaringaringa mũrango gwaku gũtũhingũrĩra ĩtĩkĩra tu gũtũhotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ĩtĩkĩra tu kũrũa mbara citũ nĩ thengio Ngai nĩ thengio Ngai nĩ thengio Ngai twakwambararia mũno twoiga nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha twakwambararia mũno twoiga nĩ thengio Mũrungu ũrĩ hinya we wambararagia ũkambararĩka nĩ ndakũnenehia mũno we ũtũgĩragia ũgatũgĩrĩka nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũthaithagwo na ũgathaithĩka nĩ ndakũnenehia mũno ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha Jehova na mũkĩra magongona maitũ ma ngatho mũrĩithi ũrĩ tha amũkĩra magongona maitũ ma ũtugi waku we Ngai mwene thayũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũigua mathaithana maitũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria mahoya maitũ nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio Ngai. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku ona gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku tũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ waku tũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ waku reke twĩtĩkĩrĩke ũhonokio-inĩ waku twagũthaitha thaithĩka Jehova rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya rĩtwa rĩaku nĩ ihenya na rĩrĩ hoti rĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa ma twoiga rĩtwa rĩaku rĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩ hinya twanĩrĩra twoiga rĩtwa rĩaku rĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩ hinya twoiga rĩtwa rĩaku rĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩ hinya twoiga na mũgambo mũnene rĩtwa rĩaku rĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩ hinya Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga rĩtwa rĩaku rĩ hinya twoiga rĩtwa rĩaku rĩ hinya rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩtheragia rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩohagĩra rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩamũraga rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩriũkagia rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩhonokanagia rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩhonanagia rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩnyitithanagia mahĩndĩ marĩa mathetheretwo nĩ ndaimono rĩtwa rĩaku nĩ rĩ hinya rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti twanĩrĩra twoiga rĩtwa rĩaku rĩ hinya we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ twoiga rĩtwa rĩaku rĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩrwambarara rĩtwa rĩaku rĩ hinya we mũrĩithi ũrĩ tha we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ arahũra ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi Jehova wĩgocithie na ithuĩ wĩgocithie na wĩra waku wĩgocithie na kĩgongona gĩkĩ na ũigue mathaithana maitũ Jehova mahoya tũhoete kĩgongona gĩkĩ ndũkareke mahũthio nĩ ndaimono ndũkareke manyararithio kũrĩ ndũrĩrĩ Ngai onania wĩ Ngai Ngai onania hinya waku Ngai onania ũtugi waku onania thayũ heana wega waku
ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa igũrũ, ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũthambie biũ no tũtherie mũno, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke njĩra-inĩ ciaku, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Kĩrĩa tũkuohora wohore, kĩrĩa tũgũtheria ũtherie, na kĩrĩa tũkwamũra wamũre, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia na ithuothe tuge amen. Na ithuothe tuge Amen. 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 na ithuothe tuge Amen. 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 Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana wa Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana wa mbere inya mũraini wa 12 ikauga atiriri, gũtire mũndũ ũrĩ ona Ngai, twatũra twendaine, Ngai nĩ atũraga thĩinĩ witũ, onaguo wendo wake ũgagĩkinyanĩra thĩinĩ witũ. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa Valentine kũrĩ atumia na athuri a ndigwa, nĩo single fathers, widows kana widowers, tarĩki 14 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Mwathani Jesu akumio, Ngai twanenehe. Mweri 14 nĩtwamwĩtĩra igongona rĩa single mothers na windows na widowers. Muthenya ũcio tukiheo ihwa ni Archbishop witũ ũrĩa tũrũmbũĩtie nĩ tondũ muthenya ũcio nĩ arenda tukene, twĩonagĩra angĩ magĩkena, no ithuĩ twĩna mũndũ ũgatũkenia, arĩ Archbishop witũ. Nĩ tukaheo ihwa rĩa wendo. Amen. Hau ha wendo nĩ mũngĩahũra rũhĩ rwega na ithuĩ. Muthenya ũcio nĩ kwamũra, nĩ gũtwamũrĩra twamũrĩte atukenie, tutire twaheo ihwa, no muthenya ũcio nĩ tukaheo ihwa nĩgetha na ithuĩ rĩa wendo. Koguo singles na windows na widowers na arĩa mangĩenda mũndũ no tukahoerwo nĩgetha muthenya ũcio tukagĩa na tugakorwo twĩna gĩkeno, tukenanire na arĩa makenaga. Mũrathimwo mũno mũgĩũka. Marĩtwa nĩ Esther Muthoni, ngahonoka na ngenda Ngai mũno, ngakena nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa ndĩ, ngĩmwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 rĩa Valentine. Ithuĩ nĩ tũgĩte na mũthuri na nĩ tũhikĩte, tondũ nĩ tũgũrĩtwo nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ, na atumia arĩa angĩ makĩheo ihwa nĩ athuri ao, ona ithuĩ twĩna mũthuri wa gũgatũhe ihwa. Tũgakenera ũndũ ũcio na tukagocera Ngai ũndũ ũcio. Kaingĩ athuri arĩa mena atumia makenaga, atumia acio makĩheo ihwa nĩ makenaga na makona na ithuĩ ta tũtarĩ kĩene, no twĩna kĩene. Twĩna mũthuri wa magegania, twĩna mũthuri wa bata, ũtũrutĩte kiugo agakinya nginya handũ angĩrutĩra nĩgetha atũhe ihwa, ona ithuĩ tũkene ũrĩa mũkenaga, na ithuĩ mũthenya ũcio nĩguo tũgakena. Amen. Twamwĩtĩra inyuothe nginya couples mugoka kwĩonera, nĩ tũmwĩroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mũtwĩrorere. Amen. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Grace wa Ngarĩ, mũtumia mũhonoku mũrekere mehia make nĩ Ngai.
nguga bishop witũ abarikiwe, tumbarikishe. Abarikiwe, Amen. Abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno, tondũ arĩa matwaragwo na kũrĩa kwĩ andũ makuagwo we mũtiũĩ, ũgatwarwo guo ũgakenio, no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kaĩ kĩmũragĩkira ona mũtumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga from today, tondũ nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru no ũguo na wagũgũke ithuĩ tũkĩonete bishop witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Hamarĩtwo njĩtagwo Grace Wambui, nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa kerĩ, atumia ndigwa single mothers nĩ tũgoka tũnyitanĩre na bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo tũngĩrũgama na mũthuri wene onagwo no kũmwenda ũramwenda o Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tũtikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ, tũtikoretwo tũkuĩrĩirwo Ngai atoĩ, tũtikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ, koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai. Na nĩkĩo atũrehete kĩgongona-inĩ, bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Mwĩ karibu inyuothe single fathers, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ ũgũka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Aefeso 4:11 ikuga atĩrĩrĩ, agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo, nangĩ anabii, nangĩ ahunjia, nangĩ arĩithi a ngoro cia andũ, ona arutani. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũragwĩtĩra kĩamũro kana gũitĩrĩrio maguta gwa Pastor Joseph Irogo tarĩki 22 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Jowo mathaita ngaruwe bara darua dahota ngaheo taji yosito na imenye irai andũ othe ndĩ wa ngerewani wa Jehova. Mwathani agocwo. Nĩ niĩ wanyu Pastor Joseph Irogo kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndĩ haha ngĩgwĩtĩra kĩamũro gĩakwa kana gũitĩrĩrio maguta nĩgetha hote kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Kĩrĩa gĩgakorwo mweri 22 mweri-inĩ wa kerĩ o mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ. Kĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩtabanio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na gĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Njatha-inĩ Theophilus Church nĩ kũrĩa Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Karibu sana ũgĩũka mũthenya ũcio. God bless you. Kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩre Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani.
ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu agĩtuĩka maitho ma kuonera arũtũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩiniĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ orogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra watũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ papa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Nende mwenda na muthenya umwe ningamuona uthio handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndĩna gĩtĩo na ngatho ngĩgwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, igongona rĩa windows na widowers singles, na
nĩo makari host na couples young parents nĩo magakorwo marĩ kuo wĩmwĩtĩre nĩ ũgoka na wendo nĩ gũgakorwo na igongona rĩa hali ya juu. Ngai amũrathime mũgĩũka. Hallelujah. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni.